tutie tuona thikitwo ni arogi tutie tuona mutongoria thikitwo ni mutongoria tutire tuona muici athikitwo ni muici nawe mathiko maku mutungatiri uria ugaguthika uguo akirikio uguo kuga ameni no gorumete ndungata cia Ngai akiuga ameni uguo ugacokererwo ni ruo njiaro-ini ciaku ruo runene muno tondu kiu turumaga nakio nikio ciana ciaku ikagerera na nie ndigendera ciana ciaku uru tondu tio mehitie no kiugo kia Ngai kiugaga ngakinyiria ciana waganu wa maithe ruciaro rwa gatatu na rwa kana ona rwa gatano riu eri maundu mau ureka ri uratuma ciana ciaku ikinyirirwo ni uru ona woka warie hau Ngai ni oi na Ngai ni mandiko ni mandike ni ngakinyiria ciana waganu wa maithe nawe ni ndio ndugukwira na nie ongerera irumi ndio tigetie ririku icio ndawa ngwiciria niyo nyuaga tondu nie ona ndie ndaigua maundu ta mau ona ndio ikoragwo ihanate ningi ona korwo ndigikorwo ndi murwaru ri gukire na andu arwaru murimu ucio we kwanyu mutangikirwara iyo mutingirwara muri acuma we ndungirwara we ndungirwara ona korwo ni gukirwara ri thirikari nene teithitie andu makanyua ndawa no ndawa inginyua ota icio nyuaga ota icio nyuaga tondu uragweta kindu ui nie ndawa icio na ndie ndaciona we urari uhoro wa kindu kinya ni ui mundu acinyua uria nda ikoraga wikarite ni ui ndawa uria ikoragwo ihana na ni ui kinya muthuriria wa mundu nyuite ndawa icio wamenyeire ku kungigitariria uhoro wa ruo rwa kironda kia mundu na nduri na ruo rwa kironda kiu koguo weri niwe wina maundu macio na we wonaga tutangirwara ona uguo ndionire kiruma andu ana turahoyagira a cancer na ari korwo muthenya umwe gwakia wikore muthenya umwe uthiete ugathima uguo ukero wina cancer ruo ruria andu acio maragerera na ari korwo wagerera no aga kugerera family yaku umwe eri atatu magerere ruo ruu uguo uratwendithiria uru uguo urarumana ni ona ndingikugiria ati gutiga kurumana ongerera na yeye kinyo kiuga ati nga video kwina video twaraire Nyeri wewe muguruki we no raria matuhuhu twaraire Nyeri mundu uyu na muthenya ucio muingire date iyo muone mweri icio ndari Kameme TV na ndaumire thaa 8:30 muguruki acoka kuga ati ndaraire Nyeri tukibanga ati ora tuku maina njenga eguka none eguthukia mahoya andu aria othe meroreire makiugwo kiaria matuhuhu ri we nduronekana ta we muguruki we ukiri muguruki urahaka ma ukameta maheni no ukenda yani andu meraga mundu wiraga mundu maria ni matu nake arakwira ti matu na nirona ni matu muthenya ucio ndaimire Kameme na ndahunjirie ndi wa mwisho ndaimire Kameme thaa 8:30 unyire thaa 8:30 muthikiriria wakwa guthie mucina kwihariria ri ugukinya Nyeri thaa cigana kuma Nairobi muone mundu ucio ena gathina na ti kanini ni gathina kanene no Ngai ri ai ona inyire kaide mwire tigai guthikagiriria matuhuhu na channel ino yake mwagirirwo kwanjia kumiuma mumiume taru ni ragwite muno igathira no athondekire channel na ritwa riakwa ona ni yagwa riu ningi acokia ndeto ciakwa tondu ritwa riakwa riagwetwo andu ni meguka mathikiririe munabii wa Ngai ri niki eka nie maundu macio agwetete hatire undu orona umwe haya mami ri ona gukorwo arwarite kuguru ri kana arwarite kuria angirwara ri ni wega tondu mamu wanyu ndangirwara ni wacuma mamu wanyu ndangirwara no ugatonia mitambo-ini ukimutwara thibitari kana ukorwo na nduri aciari no ugatonia riu maundu macio mothe uratinda ukiuga muthikagiriria mundu ucio niki
mwagiriro kinya kuma channel ino yake mwambiririe kuma na gutie guthikiriria na mundu ucio ndakaheo na ihinda ndakaheo na ihinda na nini ni muno urekire murata uria wake uria makoragwo nake mariboti mau mothe twina muno turia tungatirithio tigotira tukiaria matuhuhu moria gwathire yendi ati wethage andu kamariha mbia ati nigetha moke marie ati utinde ugetha information Kenya ni reke ngwire ni Ngai ni andathimite na reke ngwire ti utinde ukiuga ati uhoro wa njohi anga kuria nyuaga nga bypass agaku ingienda kunyua gutire mundu ungingiria no ni to ni njitanitio na Ngai ndingika maundu macio na nie ndinginyua njohi tondu ni njoi njohi uria yatwikire gwitu mucie gwitu gwari mucie wa njohi ni njoi maundu maria yatwikire koguo nie ndinginyua njohi na kuona ni nyuaga njohi ungirora andu arika riakwa aria twagimarire hamwe nao oera ucio mwire ndagika nini ndimuhurire aria twagimarire hamwe nao andu acio aingi ni athiru angi matire magego ni korodi kiria kodi munyui wa njohi haya ona ni wega muno na twina mutungatiri haha muthenya na twari mahoya Nyiriri twari ku twaimite ku twari Kameme na twaimire kuo thaa inyanya tugicoka tugithie gwaku mucie tugithie kwa Jobu tugithie kwa ya Nguo tukioya Jobu tugiuka gwaku tugicoka tugiuka gwaku tugigera gwakwa ngioya Nguo tugicoka tugiikuruka kinya gwaku twakinyaga Nyeri gugikia kindu 11:30 riu ati ndaraire Nyeri ngibanga na twakinya Nyeri ni handu twaheirwo hagucenjeria Nguo riu atinde akiuga na reke ngwire tondu njui hena kamundu keho kamundu keho arakagweta muno ati twahitanitie nake angaki ciathire ciikurukire wambere ni undu ucio ni wanyumire na gutinda ukigwetera maundu ta macio na maundu macio niyo na matingindeithia no korwo munyitanagira kuhura na gwetha information onake ni ndonete arutite mbica no aririkana twacenjia Nguo andu ara twakorire hau nja makiuga mokite mahoya nao makiuga tuhuro mbica nao niguo weka wi muraika umenye ucio nu ati mbica icio twahurirwo ati hau nja hau buceri-ini iyo nicio atinda akira andu atigene nacio ni kuonania riu ucio ni twakumakia ni Ngai ni oĩ wĩra ũrĩa ndarutire mitambo-ini iyo na Ngai endaga nginyie hau koguo uguo ũraigua kigweto kuna kitu anajua no niĩ ri mimi sijari na niĩ ndiramaka na niĩ ndi wa Ngai munene waigua ndi wa Ngai munene na nĩ njũĩ no ũrĩona na wari ũrĩa waragia ongerera irumi ongerera tuone kana nĩ gũcenjia ũkũndiga ndĩrĩ Reverend Maina wa OTC no ũkũndiga ndĩ mũnabii wa Ngai na niĩ nĩ ndĩ wĩra ndutaga ona ngoria atĩrĩrĩ maũndũ macio mothe warĩtie rĩ mutumia wa miaka 60 rĩ atumia ri a miaka 60 ri uranumanirie nao ati andu acio ngoretwo nao kakoro ndugu nao mutumia uri urokire araiga aiguire ngihoya online tiga sandira twirika kuhoera mirimu ni mwe ni hoyagira maundu macio ndaingira mitambo-ini aiguire ngihoya akinyita TV na thutha kunyita TV arokite kuruta uira testimony yoria Ngai ekite mwana wake akomete Kenyatta ni undu wa murimu wa cancer aroka araiga mwana wake ni ahonire uraturwo niki ni mundu kuhona kai wewe afarisai na sadukai ara matakenagirira maundu mega mona Jesu ahonania makamwethera cira wa kumuthitanga naguo mutumia ucio ni mwaka wa miaka 60 na no wega ugura kinumanithirie nake akiuga ni komaga nake no wega Ngai ni arona no maundu macio mothe urauga no karira muciari to ucio akiruta testimony ciana ciake ikona ukirumana ndakwira ciaku ni ikagerera ruo-ini ruu ucio ungi twahoyaga nake ni mutumia wa gitio tuturite tuhoete nake thina-ini kiriro-ini macira-ini na Ngai akamuteithia na araiguithika ati we na ti kwiro na nie ndiendetia mundu kindu giake
mutumia ucio we niwe araiguithikire arauga Reverend no njage kindu ingikunengera ona no njage ciugo ingikwira ciina hinya gukira uria ungi ingienda aranjira ukogethe mugunda ucio mbembe icio ciothe ni ndakunengere ukio gethe mbembe icio ikari ukinya ni andu mundu ugathie kurarira mundu utari kindu athie aruge tondu turairo kai kuheo mugunda ri ugetheri thina waku ri ukiriha kana he thina twari nawe tugithie kwa mutumia ucio